Riri waki wa barabara kundu gutiganite urugamite thirikari irorio kwarahura waki wa tabarĩra ici niguo guteithia Kenya ingi kwigira uikaro na njira ya raithi. Handu wa gutindĩkĩrĩria Kenya kuriha magoti ma waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, anyiti itemi maroiga waki wa barabara ũngĩkinyanĩrio wa Kenya ingĩ marĩ na ũhoti wa kwĩyakĩra mĩciĩ na ũguo gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩoneki kĩayo. Matongoretio nĩ Evans Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa nyũmba ya Egemeo. Anyiti itemi aya maugĩte indo cia bata ta thitima na maĩ ingĩnyagio guothe bũrũri-inĩ. Akenya nĩ merutĩire gwaka na kũnina mũhatĩkano wa andũ mataũni-inĩ. Twoka kwendia buroti gũkũ ũgakora andũ na ũndũ wa kwaga bara nĩ maretigĩra gwĩka atĩa kwĩgithia. Koguo thirikari nĩ icoke makinya harĩa barabara twĩnjire barabara mũno hau nĩ tũkwenda tũcoke mũno makĩria mahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩkie gwaka barabara ya Juja Farm gũthiĩ Athi ĩrĩa ĩrĩgũnyũkaga na kũnyitana na Thĩka nĩguo kwarahũra wonjoria na ũigithia matũũra-inĩ marĩa igereire. Kwĩna barabara ĩyo yakinyire Juja haha center yagĩrĩirwo nĩ gũka yũke mpaka ikinye Athi nĩguo ĩcoke ĩrũge Ndarugo ikinye Gatuanyaga ĩthiĩ nyitane na Thika Ngariza. Mwena ũyũ ũngĩ ĩikũrũke ĩrũge rũĩ rwa Athi ĩthiĩ yumĩre Kagudo Road nĩguo nyitane Joska ĩthiĩ Rũkenya yumĩre Mombasa Road. Rĩu korwo thirikari no ĩcoke waki wa barabara mambe matigane na ũhoro wa nyũmba ici marauga affordable itirateithia andũ nĩ gũpanisha andũ marapanisha andũ aya megũkũ mothe kĩndũ kĩrĩa kĩramathĩnia mũno nĩ barabara tondũ kwaira kumĩra nĩ thĩna. Marĩtio ũrĩrĩ ũkunderu wa nyũmba ũthiĩte na mbere na kuongerereka ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ na njĩra ya gwaka nyũmba 250,000 o mwaka kũnina mwanya wa nyũmba milioni 2 ũrĩa ũrĩ ho. Hoe thirikari ĩrĩa ĩkuo na thirikari ona ĩrĩa gũka magerie mũno kũrehera andũ gũkũ thitima mathondeke barabara na maĩ tondũ indo icio ithatũ nĩcio encourage na nĩcio igũtũma andũ aingĩ moke na magũre plot gũkũ na make. Marĩtio hĩndĩ ya gũcera mũgũnda-inĩ wao mwena wa Athi kũrĩa Akenya aingĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra na gwaka. Mbeũ njĩthĩ magerie kũigithia kana kũiga mũthithũ wa tĩri tondũ nĩyo the future. Mimi naambia Wakenya watoke huko wanaenda kununua Nairobi. Mwambie ni vizuri sana asante kwa Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.